T Master. Thank you very much baby T. We. Damu gaithia njitagwo Gaceri. Gaceri. Kagawera. Kahora Gaceri. Gaceri. Rutaga wĩra wa kũhũra nguo. Niĩ nĩ Mama Safi. Nĩ ndageithia andũ othe a Kameme kuma Baby Top na ndacoka ndageithia mami witũ arĩ kũrĩa Gatũra etagwo Winforo na twana twakwa tuothe na nĩ wega nĩ gũtũte mbere ya gũkũ Gĩthũrai 45 na nĩ tũroria mũtwĩke bĩba andũ arĩa tũthiaga kũhũra nguo. Athuri acio maugaga tũthiĩ tũkome nao Ngai atĩ nĩguo matũrĩhe tũtikaruta wĩra ũcio rĩngĩ. Tatwĩre kahora we. That is serious. Atũiga wĩtagwo atĩa babe? Wĩtagwo Gaceri. Gaceri. Mimi ni Mama Fua. Oi. Tũrutaga wĩra wa mobile wa kũhũra nguo. Rĩu twathiĩ janta ya kũhũra rĩ. Arũme amwe wana depend kurara na sisi. Aya makoragwo matarĩ atumia. Rĩu twarega magatwĩra basi twende. Makarega kũmũrĩha. Tũkarega kũrĩha ũko tũtikũhũra ũko tũtigũkoma nao. Kwĩ mũndũ ũregete gũkũrĩha. Aca mande gũthiĩ tũthiaga tũkamatigania. Na kwĩ mũndũ ũthiĩte ũkwenda ũkome nawe agacoka akarega gũkũrĩha. Kahawa cukari aca nĩ tumaga tũgathi tũkamatiga. No mekuo. Mekuo na nĩ aingĩ. Korwo hauma na ũmwe ũkwĩrĩte atĩ ũkome nake akarega gũkũrĩha. Tũngĩamwanĩrĩra haha tũrehere mbeca citũ. Angĩoka akurumĩte tũkwenda rĩrĩ mco. Yes ma'am. Aingĩ acio mathiaga kũhũra makiugaga extra work. Matige gũthiaga na wĩra ũcio. Nĩ maratũninĩra wĩra. Na nĩ twahoya mco ũhe wĩra wa gũthambia kwa ndama. Koguo kũrĩ andũ nginya maretĩkĩra kũruta wĩra ũcio. Kũrĩ andũ mena wĩra ũcio. Nĩo maratũthũkĩria wĩra rĩu. Atĩ wĩiga wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Gaceri. Gaceri. Namba yaku ĩkuo tondũ nĩ tuoire andũ aingĩ mũno haha 45 tũigue nduka ĩngĩarama kana sponsors amwe aitũ aya a Finsco, a Modern, a LNT, Spencer nĩ aingĩ mũno na ndũketĩkĩra kũingĩria hau atĩ nĩ ũndũ wa kĩthĩna. Tũtingĩtĩkĩra. God bless you mami. Ndamũgeithi inyuothe na Kameme TV tũre ndageithia Baby Top ndamuona harĩa ũguo koragwo ndĩ cambiki wake na no ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Joseph Ngotho wa Irimũ na wa Hosea harĩa ũguo mwena wa Zimmerman magĩaka na nĩ ngenete mũno gũkũ na ngoragwo ndĩ ribota gũciarwo na kĩheo kĩu. Haya ta ribota tũigue baby. Haya ũcio niĩ. Haya GMT irĩ kwĩhanda 800 mathaa ma Afrika ya irathĩro thaa 5 irĩ mũnyugĩ gũkirĩte ki guothe bũrũri-inĩ ngengecũ-inĩ cia Kameme kayũ ka mũingĩ 101.1 FM tũkĩambĩrĩria. Haya reke tũrĩkie tũkĩambĩrĩria. Tano supu. Dama Mobile Spares nduka iria ciohĩgĩrĩire guothe bũrũri-inĩ wendia-inĩ wa spare parts cia thimũ na iria itongoragio nĩ CEO Damaris Wanjirũ wa Mũrĩithi rĩu nĩ makenete kana nĩ mokĩte gũkũhingũra rũhonge rwerũ gũkũ mwena wa Gĩthũrai 45. Kobo TV tũtĩĩkĩte mũno kũgĩa gĩikaro na Damaris nĩ matũgekĩra mũkonde atĩ mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia na thabarĩ ya kũraya yambagia na ikinya rĩmwe. Tũgĩthiĩ na mbere mũingĩ wa Gĩthũrai 45 nĩ ũkenereire Kameme TV woima ndahoteka nĩ wendo wa nyuma ndahoteka nĩ Kameme. Thank you so much. Thank you. Ona ũrĩa ndona Baby T rĩ tũtirabatara gũthira tũgĩthomerwo mohoro ma thaa ithano nĩ mathome macio. Ma nĩ mathome. Well done. Yes tũgeithie mamu wĩtagwo atĩa? Hama rĩtwa njĩtagwo Beth kana Mama Deno. Mama Deno. Nĩ njugire ndĩkinye gũkũ mwena wa Gĩthũrai. Nĩ weka wega mũno Mama Deno. Ndũkĩgeithia andũ arĩa atatũ? Andũ arĩa atatũ arĩa ngũgeithia. Yes. Reke ngeithanie harĩa St George Hospital. Nĩ tondũ nĩ anjoyagĩra thabuni kũrĩa mwena wa Mwĩhoko. Na ngacokia ngatho nĩ tondũ na last time wa Kĩrumba rĩ nĩ ndakũreheire thabuni. Haya kĩndũ rita ta 3. Haya ngĩng'ang'ana ngĩona oima no ndekire ũrĩa Bishop Ben atuonetie compassion. Ndekire compassion ngĩũtiga gũkũ Gĩthũrai. Haya well done. Ndekire compassion ngĩũtiga nĩguo thondekaga rĩu mũthenya wa mũthĩ ndinahota gũkũrehera kĩndũ. Ndũkamake switi. No nĩ ngũkũrehera next time. Nĩ ndĩroka kũhingũra thibitarĩ gũkũ ya Nairobi GAF outpatient. Koguo nĩ ngũka ndũkamake. Thank you. Na rĩu tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo ũnyendete Baby Top nĩkĩo ona niĩ ngĩgũkinyĩra kũndũ guothe.
Rĩu nĩ wega biũ nĩ niĩ nyina wa ciana nĩ niĩ ithe wa ciana. Itakĩũĩ nĩ we nyina wa ciana na nĩ ithe wa ciana nĩ twahianana. Maya Ngai wa Kĩrumba niĩ nĩ niĩ nyina wa ciana na nĩ niĩ ithe wa ciana ma Ngai Mwathani. Ona niĩ babe. Ngai ma wa Kĩrumba reke ngwĩre. Mami twĩre. Rĩu wandwara kũrĩa rĩ. Kũ? Na kũrĩa. Andũ aku nĩ mathire na magĩthiĩ biũ. Arĩkũ? Rĩu niĩ reke ngwĩra wa Kĩrumba matigũkũhitha Ngai ũrĩa wonaga hitho. Ta ndirikania no rĩu Ngai ndeithagia andũ aingĩ ndiraririkana sweetheart. Woima nĩ wandeithirie. Rĩ. Wandeithirie kũrĩa mwena wa kĩrĩa wa Thĩka. Mana ngĩcokia ngatho na nĩkĩo wona niĩ ndigua gũgũtiganĩria. Nĩguo. Tondũ nĩ nyonaga ma wa Kĩrumba biũ matũnjĩkagĩrĩra nduma. Na nĩkĩo ona maita maingĩ ona ndĩthĩka. Ona ũririkane nĩ ndaneanĩte ngũkũ ciaku 2. Haya. Nĩ ndakũneanĩire ngũkũ 2. Anga arĩa onengera nao matikinyagia nginya thabuni matirakinyia. Oi Ngai Mwathani. Andũ nĩ andũ. Ndũkamake kĩrĩa ũgwĩka rĩ. Ndakwĩra wĩ welcome kũrĩa mwena wa Mwĩhoko. Nĩ tũgũka mami. Kwa nyina wa Ndeno. Rĩu reke thiĩ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra. Na ihenya mami nĩ ũndũ itha. Rĩu matandũ mandakwĩra ma nĩ niĩ nyina wa ciana na nĩ niĩ ithe wa ciana. Na ni ndakwĩra nĩ tũhianaine. Na Ngai niĩ ndaigua niĩ ndukanĩirwo nĩ mũtũrĩre. Ndũkamake ithuĩ Ngai mũthuri witũ nĩ Ngai. Woyo na tuĩkĩte nĩ Ngai ma Mwathani Jehova njire reke ngwĩre. Wa Kĩrumba. Wa Kĩrumba tu. Wa Ndeno witũ switi. Ma Ngai wa Kĩrumba. Niĩ mareke ngwĩre ngũrũmagĩra kũndũ guothe ũthiaga na kameme. Nĩ ũndũ wa gũkwenda. Gũkwenda tu tondũ nĩ nyonaga ma ngoro yakwa na yaku ma nĩ ciũkanĩtie. Na manama gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩkia nĩgetha mũndũ ũngĩ akĩarie. Thank you. Kendĩkie. Mũndũ ũngĩ nĩ ũraiguĩka we no warie. Weri, wetetera ndoka nĩ ũkũnjĩra ũrĩa ũrenda. Nengera ũcio ũngĩ. Reke tunjarie tuhani kendĩkie. Jesus. Haya, rĩu rĩ. Nĩ wega biũ nĩ thĩna wakwa ndirĩ mũndũ heaga. Tondũ akwa nĩ thabuni rĩ nĩguo ndũraga nyendagia ciĩbarũa kũndũ guothe. Rĩu rĩ, Ngai reke tu ndagĩka ĩmwe tu ma wa Kĩrumba. Uga direct. Rĩu rĩ, wanjĩtĩria mbeca ciakwa kwa Ekesa rĩ, maheire kuota, matiandĩkĩire kũnengera mbeca ciakwa ciothe. Matigĩtie cigana. Matigarĩtie 100 tondũ manaire 60 Ngai Mwathani. Rĩu niĩ ndĩna stress ciora nĩ ciagũire, mwana wakwa arĩ nyũmba. Mwana wakwa wiki ĩno ng'ima yothe atũrĩte andĩrĩire ma. Rĩu we ũgũka Kameme ciro ciro no ũkire Kameme nĩgetha tũnyitie Ekeza. Tondũ thaa ici tũtiahota kũmwanyitia thaa ici. Mandithĩka biũ. Thank you. Nĩnjokagia ngatho. Thank you. Okay, thank you very much. Don't worry. Katoka ni Moses. Halo. Hi. Githurai mkoaje? Tuko A1. Mimi nimetoka Narok. Naitwa Jonte. Kwa sababu ya siku ya leo Dama, kuna simu inanisumbua walai Dama. Nitafutie Villa Loan V20. Motherboard yangu iliharibika na iko na documents zote tafadhali Dama. Motherboard. Alafu ningependa kutuma salamu. Tuma. Uko Narok. Wewe unaitwa nani umesema? Nimesema naitwa Jonte. Jonte nani? John Kihongi Mwangi. Kihongi. Kihongi nĩkĩ ũtarenda tũkĩigua kana nĩ ruga ĩno itũ na nĩguo twĩtĩagĩra? Ni vile sasa uko Narok bana unaongea ati Kiswahili ama Kimasai ama ukiaria Kimathai na nĩ njũĩ. Enda soba. Keja Ebon. Ijita.